Tũrakũngũĩra kiumia gĩa 18 kĩa mwaka B wa kanitha. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Thama 16, kamũhari ka igĩrĩ nginya ka inya, ga 12 nginya ga 15. Mĩthenya-inĩ ĩyo, nakĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩgĩteteria Musa na Harũni kũu werũ-inĩ. Nacio ciana cia Isiraeli akĩmeera atĩrĩ, Naarĩ korwo nĩ kũũragwo tuoragirwo na guoko kwa Mwathani o ro kũu bũrũri wa Misiri, Hĩndĩ ĩrĩa twaikaraga tũkuhĩhĩirio nĩ nyũngũ cia nyama, o na hĩndĩ ĩrĩa twarĩaga mũgate o nginya tũkahũna. Nĩ ũndũ-rĩ, mwatũrutire kũu, mũgĩtũrehe werũ-inĩ ũyũ, mũũrage kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe na ng'aragu. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, Nĩngũmuurĩria irio ciume igũrũ o ta mbura, nao andũ nĩmakoimagara mũthenya o mũthenya makonganie cia kũmaigana, nĩguo ndĩmagerie kana nĩmarĩthiiaga marũmĩrĩire watho wakwa kana ca. Nĩnjiguĩte ũrĩa ciana cia Isiraeli itetete, aria nacio ũciĩre atĩrĩ, 'Hwaĩ-inĩ mũrĩrĩĩaga nyama, na rũciinĩ mũrĩhũũnagio nĩ mũgate, na nĩmũkũmenya atĩ niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wanyu. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hwaĩ-inĩ wakinya hagoka tũmakia arũme, natuo tũkaiyũra handũ hau maambĩte hema ciao, Na rũcinĩ-rĩ, ime rĩkaroka kũgĩa o handũ hau maambĩte hema ciao, rĩkaharigicĩria. Na rĩrĩ, ime rĩu rĩaitĩka, kũndũ kũu werũ-inĩ guothe gũkaiyũra tũnyamũ tũthiũrũrĩ, tũnyihĩte o ta ũrĩa ime rĩikaraga rĩ thĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩamatio nĩ mbaa. Na rĩrĩa ciana cia Isiraeli cionire tũnyamũ tũu, ikĩũrania o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, Ĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ? Nĩ ũndũ itiamenyaga kĩrĩa kĩo. Nake Musa agĩciĩra atĩrĩ, Nĩ irio iria Mwathani amũheete cia kũrĩa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 78, na rĩicokia tũgũcokia ta ũũ. We Mwathani akĩmaitũrũrĩra ngano ya ũtũũro, We Mwathani akĩmaitũrũrĩra ngano ya ũtũũro. Marĩa twanaigua na tũkamamenya, o marĩa maithe maitũ manatwĩra, tũtingĩmahitha ciana ciao, tiga twĩrage rũciaro rũrĩa rwĩ thutha ũkumio wa Mwathani, kinya ũhoro wa hinya wake, na wa maũndũ ma magegania marĩa aneka. Icokia. We Mwathani akĩmaitũrũrĩra ngano ya ũtũũro. Nowe agĩatha kũrĩa matu-inĩ, agĩkĩhingũra mĩrango ya igũrũ, akĩmaitũrũrĩra mana ta mbura marĩe, ngano ya kũu igũrũ-rĩ, nĩyo aakĩmaheire. Icokia, We Mwathani akĩmaitũrũrĩra ngano ya ũtũũro. Andũ magĩkĩrĩa irio o iria cia ihoti, nĩ rĩĩgu mũingĩ aamarehithĩirie, wa kũmahũnia, akĩya gũkamakinyia rũtere-inĩ rwa kũndũ gwake kwamũre, kĩrĩma-inĩ gĩkĩ guoko gwake kwa ũrĩo kwegũrĩire. Icokia, We Mwathani akĩmaitũrũrĩra ngano ya ũtũũro. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Efeso, inya, kamũhari ga 17, ka 20 nginya ka 24. Ariũ a Ithe witũ, Niĩ nĩnguuga atĩrĩ, na ngũmumbũrĩra ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, atĩ mũtigacoke gũthiaga na mĩthiĩre ĩrĩa andũ a Ndũrĩrĩ mathiaga nayo, marũmanĩrĩire na ungumania wa meciria mao. No inyuĩ-rĩ, ũguo tiguo mwĩrutĩte ũhoro wa Kristo, mũngĩkorũo ti-itherũ nĩmũiguĩte mũgambo wake, na mũkarutwo ũhoro mwĩ thĩinĩ wake, o ũhoro wa ma ũrĩa wĩ na Yesu. Ha ũhoro wa mĩthiĩre yanyu ya mbere-rĩ, ĩaũrei mũndũ ũrĩa wa tene, ũrĩa ũthũkĩte nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma kũhenania. Na mwerũhio muoyo o na meciria manyu, na mwĩhumbe mũndũ ũrĩa mwerũ, o ũrĩa wombirwo ahanaine na Ngai, e na ũthingu na ũtheru ũrĩa umanĩte na ũhoro wa ma. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:24 nginya 35. Rĩrĩa andũ monire atĩ Yesu o na arutwo ake matiarĩ hau, makĩingĩra tũtarũ-inĩ magĩthiĩ Kapenaum kũmũcaria. Rĩrĩa makorire Yesu mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, makĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, ũrokire gũkũ rĩ? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, Ngũmwĩra na ma atĩ, mũranjaria ti tondũ nĩ mũronire ciama, no nĩ tondũ nĩ mũrarĩire mĩgate mũrahũna. Tigagai kũnogagĩra irio iria ithiraga, nogagĩrai irio iria itũũraga nĩ ũndũ wa muoyo wa tene na tene, iria Mũrũ wa Mũndũ akamũhe. Tondũ Ngai Ithe nĩonanĩtie atĩ we nĩamwĩtĩkĩrĩte. Nao magĩkĩmũũria atĩrĩ, tũngĩka atĩa nĩguo tũhote kũhingia ũrĩa Ngai endaga twĩkage? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa Ngai endaga mwĩkage nĩ mwĩtĩkie ũrĩa aatũmire. Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩama kĩrĩkũ ũgũkĩringa tuone nĩguo tũgwĩtĩkie? Ũgwĩka atĩa? Maithe maitũ ma tene nĩ maarĩire mana rĩrĩa maarĩ werũ-inĩ, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, nĩamaheire mũgate umĩte igũrũ makĩrĩa. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ, ti Musa wamũheire mũgate wa kuuma igũrũ, amu Awa nĩwe ũmũheaga mũgate ũrĩa wa kuuma igũrũ. Nĩ amu mũgate ũrĩa Ngai aheanaga nĩ ũrĩa umaga igũrũ ũkahe andũ muoyo. Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũheage mũgate ũcio hingo ciothe. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ o wothe ũgũũka kũrĩ niĩ ndarĩ hingo akahũta, na ũrĩa wothe ũkũnjĩtĩkia ndarĩ hingo akanyota. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. O rĩngĩ twaigua ũhoro wa mũgate wa muoyo, ũrĩa Ngai aahũnirie Aisiraeli na mana kuuma igũrũ rĩrĩa maahũtĩire werũ-inĩ, na ũrĩa Yesu Kristo arĩ we mũgate wa kuuma igũrũ, ũrĩa ũheanaga muoyo kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkĩtie. Ũtiganu ũrĩa wĩho nĩ atĩ Aisiraeli maheirwo mana kwa ihinda na nĩ maahũtaga na makabatara mana mangĩ. No Yesu nĩ mũgate ũrĩa Ngai atũheaga o mũthenya, na ũrĩa wothe ũrĩaga mũgate ũyũ wĩ muoyo ndacokaga kũhũta rĩngĩ, nĩ gũkorwo nĩ ahũnagio nĩ wega wa Ngai na akagĩa na muoyo wa Ngai thĩinĩ wake nĩ ũndũ wa Yesu Kristo. Na twĩ rũgendo-inĩ rwa mũtũũrĩre ũyũ, Ngai nĩ arĩtũhũnagia na agatũrũmbũiya mahinda mothe. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ twĩtĩkie Yesu Kristo ũrĩa aatũmire, tũmwĩhoke, ningĩ twĩyaũre ũmũndũ wa tene, Na twĩhumbe ũmũndũ mwerũ, ũrĩa wĩna ngoro na meciria merũhĩtio nĩ kwĩgwatania gwitũ na Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.